Nĩ mũciĩ kwa Maxwell Dumia na Brighton Maina arĩa marekorire moko-inĩ ma gĩtoi kĩmwe kĩrĩa kĩramahobanĩirie na kũmarenga ngingo, na Dumia ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 8 arakua akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH, nake Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 4 arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ o ũyũ. Teresia Muthoni umwe wa arata a mũciĩ ũyũ augĩte mwĩkũĩrwo ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ ararengire ciana ici 2 ngingo na gũcoka gwĩthara na mwana ũngĩ wa mũirĩtu hĩndĩ arahobanĩrio akĩgeria kũmwahama kĩmwĩrĩ. Kĩndũ thaa 10 nĩguo ndĩrakire kwĩrwo atĩ ciana nĩ ciathĩnjwo, na ngĩoka nĩguo ndĩrakorire nĩ kana karĩa nyuma nako. Kwĩrwo ũrĩa ũrakire kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ aracokire kũnyitwo tondũ nĩ arorĩte na kana kangĩ ga kairĩtu karĩa aracokire kũhithũkĩrwo na kwa kĩenda gũkanyita kĩa hinya handũ hetagwo Pakawa. Nako gaka kahĩ gaka karathĩnjirwo nĩko karagĩire na hinya karauma na ngĩti gagĩthiĩ na bara nĩguo kararemereirwo nĩ thabarĩ na karago. Gĩtoi gĩkĩ nĩ kĩraikirio ngono na arĩ moko-inĩ ma maabitha a ũthuthuria. Nyina wa kairĩtu karĩa karahonokirio kĩhoya ndakae gũiguĩrwo tha. I don't have words to say. I don't know where to start. Na kwa mwena wa ndege Ndimu gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Bahati, famĩlĩ ya Paul Ndung'u ĩtigĩtwo na kĩgirĩko thutha wa Ndung'u gũkorwo na ekinaĩ arĩ biacara-inĩ yake na kũhũrwo rithathi na arakua hau. Tabitha Kimani ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina agĩtarĩria ũrĩa maramenyithirio ndeto ĩno. Na ũndũ ũcio ũrarĩ ũndũ wa kĩeha mũno nĩ tondũ mwana wakwa nĩ arokire ihenya nginya nduka-inĩ hakwa no karanjĩta mami mama ndona ta afeintire. Tũrakiuma ihenya nduka-inĩ tũrorete nduka-inĩ yake tondũ twĩ hakuhĩ hau hakuhĩ, na rĩrĩa ndaingĩrire nduka-inĩ yake ndĩronire nĩ ma Ndung'u akomete thĩ na thimũ yake mbere ya kĩongo gĩake. Ndĩramwĩta Ndung'u ndananjĩtĩka. Gitĩri mwena ti mwega ona hanini tondũ nĩ tũrathi tũkĩiguaga ũrĩa magĩũkĩte kuma kũrĩa Barnabas. Ũguo nĩ tũngĩhoya thirikari twĩtũhe ũgitĩri hasa ithuĩ andũ a biacara tondũ akorwo nĩ ta mũthuri ũcio wakwa twambanĩrĩirie biacara tũrĩ anyinyi mũno, ũguo ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ twanaigua tũtirĩ twaigua ũndũ ta ũcio nĩ rita rĩa mbere. Ciĩko ici cia ũnyamũ nĩ irehete wagagu kuona rungu rwa mathaa 48 andũ 3 nĩ moragĩtwo na angĩ 3 magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH. Nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria mĩhaka-inĩ ya icigo mbunge cia Giligili, Bahati na Nakuru ya irathĩro. Maabitha a ũthuthuria magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria wĩgĩmainie na njũragano ici. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.